I mean koherethu kenda muhari wa K. Muhari wa K. Muhari wa keri. Are we together? Reke thomere murage ciugo ici. Undu uyu niguo uru uri okoragwo maundu-ini mothe maria mekagwo guku thi. Andu othe marikagiriria o undu umwe, ningi ngoro cia andu ikoragwo ciuritwo ni uru na uguruki riria me muoyo na thutha wa uguo magakua. Idike atowe millionaire na kuhure rohe na kwire kwenda kabisa ono ngithio ikini kuri mutumia ungi wikira kihindi kimwe tu agwikirire wa kuhuthitie ni tondu wa uria wigana hari undu ngwenda unyite murage hindi ria Ngai ahe mundu success teno ni kumiraga bara na ikabarara ni tondu you are succeeding. Na hindi ria ugasemania na bara umenye atiriri, it is because something is working in your life. Are we together? Something is working in your life. Ucoke uririkane maandiko ni makwira andu othe makoragwo mahana-ine. Andu othe makoragwo mahana-ine. Gutire mundu muraika nginya Bishop Ben. Andu othe makoragwo mahana-ine. No riria ugetwo kiundu ni undu wa nduka ino, hindi ria ukorotwo na kara ni undu wa nduka ino, ngoro-ini yaku ukaririkana atiriri, no marore uge atiriri, na githi onao matigakua. Gana tiguo githi onao no ngithoma maandiko macio hau kianda maroiga atiriri, ruta wira waku na keo, niguo maandiko maroiga, ni tondu mbirira-ini gutikoragwo na wira. Murage ruta wira haria tota karuta ringi ukimenyaga atiriri mbirira-ini gutire wira na ndukagirio ni mundu kuruta wira. Let me tell you, work for the betterment of your life, work for the betterment of your family. Ucoke murage ndukahenio ni mundu, unyite family yaku na guoko uguo, ni tondu wanyita family yaku na guoko ukirutaga wira haria, you are going to succeed. 4 principles of a hardworking man in success. Number 1. Thank you. Amen. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Ciakitona moko gukinyite andu ngwiraga murage atiriri, maandiko maigite urute wira na moko maku. 4 principles of success, and it's your kurikia nacio. Number 1, just work hard. Na ndukanahenio ni mundu, gutire handu hangi mundu angiruta utonga tigo arutire wira na kio kana atigirwo kana iye, na wona iya oragwo na gia gutigirwo ti giaku ni kianyu.
kiria ungiona na moko maku no kiria ungirutira wira na moko maku. Number 2, hinga matu maya wirorere. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ikinyaga ũgakira okay? Hĩndĩ ĩrĩa ũkirĩte wĩrorere. Ta rĩu thaa ici nĩ ũrigicĩirio nĩ andũ aingĩ mũno, no matikũrigicĩirie angĩ nĩ gũkwenda makũrigicĩirie tondũ haha rĩmwe kiraga ũkerorera, no marorete ũguo ũkamenya ũrĩa no andige, ũyũ no anjikarie, ũyũ no andige. Ũkire rĩmwe ũkeroragĩra maũndũ. Number 3, save your money. If you save money today, it will save you in future. Wona waiga muthitho umuthi, muthitho ucio ni ugakuiga rucio. And number 4, kenio ni utonga waku. Mwina family yaku. Turonire Rigiji aino kara cokeire. Bishop Ben igatwa cokeire. No ni ndiorite niguo. Are we together? Mundu urore family yaku. Ciana irio ciarite ndukanate. Ona watu baumira na ciana handu mbere, reke andu mone ciana icio ni ihana murage uri uthukumaga. Nikiona andu amwe matiendaga ku introduce atumia ona ciana ciao. Tondu mama rugamia uguo. Andu mauga ai ciana itihana ithe iria ithe ndahana uguo. Keep your family as a reflection of who Murage is. Praise the name of the Lord. Let your family look like you. Na niye ne genaga ni tondu ona wana hiokirwo ukidefend family yaku. Ucio niwe mundurume. Praise the name of the Lord. Undu uria ngwenda gukwira ngirikia nigetha tuthi tuhingure nduka iria. Roria maitho maku na iguru Murage. Kuria ni kuo teithio waku umaga. Kuria no kuo ngiteta wiguo. Kuria no kuo ngikaya wa mukirio. Ukirutaga wira uyu ndukone uria wigana, ndukone mbeca, ndukone ndakwira Murage wikare ta bishop waku. Bishop waku atindanagia na andu haha, arianagira na andu aya, akenaga na andu aya, athiaga guthika cokora, ndaroraga kana ni mutongu, ndaroraga kana ni ari kanitha munene. Bishop waku atuire matua tondu riria wi iguru muno, mundu uyu withe ni mundu wa bata muno, tondu ungitua kugwa ungioywo ni andu aya. Na reke ngwira Murage thaa ici Ngai ni akuigite haria iguru. Mundu we iguru no agwe, no mundu we thi ndangigwa. Kiria ngika ni kwambata ngiambata. Ndahoya haha mundu wothe wi thi, Jehova arekererie. Mundu wothe wi haha, Jehova etekere. Na tondu wi thi ri, mundu wi thi ndangigwa ringi. Choice yake ni kwambata. Ni ndarekereria neema andu manjie kwambata, anjia kwambata. Kiria wiriragiria neo ndirenda kuga atiriri, no gukorwo uhana Murage ndumite family ya itonga, no ndirenda gukwira atiriri, itonga ni ikauma thiini waku. The grace of rising. Na twarekereria neema umuthi. Mundu wothe ukire gukenerera kirathimo kia Murage, ukaurirwo ni undu wa mwana uyu, ndahoya Jehova andike muthenya uyu ibuku-ini riake ria kiririkano. Na ni ndakuhoera ndukarikia uria wiciragia. Angikorwo ni Beni umuthi Ngai aiguireire tha, ndaumira muthee wa nyama itari kindu, no riu Ngai ni andeithitie. Jehova aroguteithia, Jehova arokuiguira tha. Kuria twaraga mundu akagacire, arokwinyitira agutware ukagacire. Ni Ngai ugacirithagia mundu, na gutire kindu mundu angigia atahereirwo iguru. Na nie tondu ni njuhi Ngai ni akumaga thina na akaukia kinyararo. Mundu wothe woka gukenera mwana wa muthini, akiona mwago mwana wa muthini agikena ni nduka yake. Ndahoya Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu, mbura ino ndigakurire tuhu. Na wona wathie hwaini, ririkania Mwathani mwire, Jehova ndaguthaitha, we ni unjiguireire tha, we ni undeithirie, ndatinda ngiurirwo ni tondu wa Murage. Wire Mwathani onawe no nyende muthenya umwe andu marugame uguo kuhanikite undu muturire-ini wakwa. Ndirenda kuga atiriri, Jehova ni oyaga mundu. Jehova arokwiyoera, ndauga Jehova arokwiyoera.
kawira karia urutaga wira na moko maku Jehova arokanenehia nie ndirenda kuga atiriri uyu anjirie na mbao na randa kiu nikio kiari moko-ini make kiria ki moko-ini maku nikio Jehova agutugiria na ndukamene wira ucio uraruta umuthi wene ndungiguteithia andu anduthi ndirenda kumwira atiriri Jehova no akuhe ngari o uguo akuheire nduthi.